Mathaa manini mbere ya kiumia gĩa kerĩ kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ya kũng'athĩria thirikari nĩ ũndũ wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku, ũtongoria wa rũhonge rwa borithi ugĩte atĩ gũtirĩ rũtha rũheanĩtwo rwa kĩgomano o gĩothe kĩa mũthemba ũyũ. Mimi kama Inspector Generali hakuna maandamano nimeruhusu, kwa sababu nimekueleza, unasema unatafuta server Koinange Street, unatafuta server Harambee Street, unatafuta server Juja Road, unatafuta server Kariobangi. Kwani hiyo server jameni yako kila mahali? Sasa tukubaliane jameni, those are political disputes and should be resolved kisiasa. Mambo ya usalama hakuna kusungumuza. Munene wa borithi anyitĩrĩire atĩ mĩrũrũngano ĩno yathũrimwo na ndurumeni ũrĩa maũndũ marĩkĩrĩire kiumia kĩhĩtũku nĩ mũbango wa ũthũkangia ũrĩa ũhithanĩtio na ikaya rĩa gwĩtia kĩhoto gĩa ithurano, ũndũ ũrĩa rũhonge rwa ũgitĩri rũtegwĩtĩkĩra ũthiĩ na mbere. Did you see our supermarket raided? Somebody lost 20 million. How much time do you require? Do you put? How much energy do you put to raise even 1 million? Some of us even you have never touched even 1 million. Sasa jameni, somebody was declared bankrupt within 1 day kwa sababu ya maandamano ya kutafuta server. Server ilikuwa kwa supermarket. Kiumia kĩhĩtũku maabitha borithi matoririe arũrũngani na njĩra ya kwaga gwĩkĩra uniformu, ũndũ ũrĩa wamahotithirie kwĩhithania nao na ũkĩhũthia mĩtaratara ya kũharagania mĩrũrũngano. Atongoria amwe a Azimio maraugĩte atĩ nĩ magatharĩkĩra maabitha arĩa matagakorwo na uniform, ũndũ ũrĩa ũnyũrũrĩtio nĩ mũnene wa borithi. Waweru, I will refer you to the service standing orders. National Police Service standing orders. Right? You know that some of us are even paid to be in plain cloth. Uniform yake ni kuwa vile huko. So sasa because of kuna mtu anatafuta server, niambie officer leo usivae suti yako, na sheria inaruhusu ya kuvaa suti. So usijali mambo ya mavazi. Mambo ya mavazi wewe uliambia Wakenya watulivu waje wafanye kazi, wenye wakorofi waingie kwa kitanda, kama wana la kufanya waingie kwa kitanda walale. Na rĩrĩ gũkoretwo na mũhuhu atĩ kwĩna ahũri a biacara a mũciĩ mũnene wa Nairobi arĩa marebanga gwĩthaya na itanya rĩa kũgitĩra indo ciao, mũnene wa borithi anyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcũngĩrĩria hathara ya gĩkĩro kĩa igũrũ, na gũkĩrĩ ũguo mũndũ o wothe ũkanyitĩkana na matharaita mũgarũ na watho gũtekũmakania nĩ mawĩra ũrĩkũ no agaikio ngono. Hao wanataka kusema wanataka kuja kusaidia na polisi na rungu na panga, tafadhali mkae kando. I'll deal with you just like another criminal. Munene wa borithi no ekĩrĩte mũkonde atĩ atongoria amwe a ngwatanĩro ya Azimio arĩa marangagĩrwo nĩ maabitha borithi nĩ marĩkĩtie kwehererio arangĩri ao tondũ wa kwaga gũtĩa watho wa kũrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa mũng'ethanĩro ugĩte atĩ ĩrĩtabanagio maita merĩ o kiumia, mũthenya wa mwambĩrĩrio na aramithi. Kama wewe ni mheshimiwa, IG atakupatia security. Lakini vipi wewe unarushia mimi mawe, alafu nyuma nimekupatia askari yako na bunduki? Si mimi na chukua askari wangu alafu tupia mimi mawe? So it is true. How many? All those who have been involved in throwing stones at the police have withdrawn the security. Jumatatũ hĩtũku, thengi ya kĩĩranĩro gĩa komanda wa gĩtarũ kĩa Nairobi Adamson Bungei gĩa kũgacĩrithia ũgitĩri mũciĩ-inĩ mũnene, mĩhang'o nĩ yathararire, biacara ikĩhingwo na barabara nyingĩ citiagerekaga. Ahũri a biacara na aikari a Nairobi rĩu marorete igũrũ kĩĩranĩro kĩa komanda mũnene wa mbũtũ ya borithi mone ũtiganu ũrĩa kĩgakorwo naguo mũthenya wa Jumatatũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.